Ndundu ya kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ anjĩrĩirie irua rĩa mwana wa kahĩĩ thutha wa ngarari kũgũmĩra irua rĩa mwaka ũyũ kana nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Matũũra-inĩ ma Kabete, Kikuyu na Kiambaa imwana makĩria ma 500 nĩ cirĩkĩtie kũruithio ta ũrĩa Captain Kũng'ũ wa Muigai na ũrĩa nĩ patron wa kĩama kĩa aratarĩria. Tukiuga ihĩĩ citũ nĩ ikũrua tondũ nĩ irakinyiria mĩaka ya kũrua, na njokere o rĩngĩ ithuĩ tũtiruithagia ciana na cukuru kana kĩrathi kĩrĩa mũndũ arĩ, tũruithagia ihĩĩ cia hĩra na ihĩĩ ihĩraga na mĩaka 14. Ona kĩngĩkorwo gĩ standard 2 no tũgũkĩruithia. Kwoguo ngũkĩte gũkũ nĩgetha nyone ciana icio, ndakora imwe nĩ iruĩte, iria ingĩ nĩ hĩndĩ irarua, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ maraingĩra, na ndakena mũno nĩ kũigua atĩ andũ aitũ nĩ metĩkanĩtie na mũito ũcio witũ wa athuri atĩ ciana citũ nĩ ikũrua. Gũcenjia kwa mũtaratara wa gĩthomo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ngarari cia kana irua nĩ rĩgũthiĩ na mbere kana ca. Amwe makiuga atĩ imwana ciaruĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na cicoke kũrĩa cirathomagĩra ciaya kwaga kũhe ikereka rĩu gĩtĩo, ĩndĩ athuri makiuga atĩ matiroraga gĩthomo, maroraga mĩaka ya mwana. Andũ maroigaga arimũ nĩ mekũrega ciana iria ikũrua. Njuge macukuru ti marimũ, macukuru nĩ maciari. Arimũ nĩ kũmandĩka tũmandĩkaga wĩra na matingĩũka mambĩrĩrie gũtwĩra atĩ ciana itikũrua. O nĩ marute wĩra wao na wathuri marute wĩra wao. No wĩ mwarimũ ndũkae kwambĩrĩria gũka gũtũtisha atĩ twaruithia ciana itigũcoka cukuru. We nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo cukuru ĩyo, na andũ arĩa mararuithia ciana nĩ aciari arĩa ene macukuru macio. Arĩa maratereba mĩhang'o ĩno maugĩte aciari nĩ metĩkĩrĩte gũtwara ciana ciao, makiuga atĩ gũtirĩ mwana ũrenda kũrua ũgũtigwo na thutha. No tũrakĩona Ngai nĩ okĩte tondũ gũgĩkĩona ciana igana rĩmwe thĩinĩ wa gĩkũyũ na kũratuĩkĩte gũtirĩ ciana. Githĩ rũkĩona no kũgeria tũrageretie na no maragĩũka. Aisha Mutemunyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kiambu nĩ okĩrĩire ikundi iria cikoretwo cikĩregana na irua rĩrĩ, akiuga atĩ itũmi iria makoretwo makĩrũgamia ti cia kĩhoto. No tiganu mũnene tondũ andũ arĩa maraugaga gũtirĩ irua nĩ tũrenda twarĩkia, nĩkĩo tũrauga tũtirĩ na gũcokanĩria nao, no nĩ tũrenda kũmera maconoke mũno tondũ acio tio rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ nĩ rũrĩene na nĩyo kĩama. Rĩu ngũkĩenda ona kũmera ona acio marauga nĩ athamaki hatirĩ hĩndĩ maugaga ũrĩa gũgwĩkwo. Twende kũ nĩ tũkamacokeria twarĩkia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.